nayo koro ekaruru moka kokumye dhiko shia tugere gebega toramwe Jehovah mwena ne wigwete atema odo manene ne kaga manene bekaga nayo koro yako karuru moka gokumye dhiko shia Doyogeratia kai negokoro we moyo doyogeratia negokoro we nogima wa mwiri doyogeratia negokwewero shokuheti orute doyogeratia ne muthuri kana mutumia kana ciana kuheti doyogeratia negokoro kwina ikeme kwenda kwona muthenya wa umuthi na matina wona doyogeratia to ne ngai mwehokeku ne ngai wekaga ne ngai weiguaga araniria na ngai wako mwire ne makai ona jene igogona rire kuri kwiganete rucini rwa umuthi ona mwire ngai jene ateithie kwira ne wihokeku waku araniria na ngai waku ne ngai wiguaga ne ngai ucokagia ne ngai uhingagia ciraniro na ciraniro ciake kiugo kiraigane na ameni ikiuga tia mbere yaku Tugana kanwa gaito kanitha wothe arani mwere tioe athamia kanwa gaku tioe newe hokeku wako he no choire kia honokio tahema weko mare ojakire
One more time, all of us. Dieu bararia guoko gwaku kuorio na iguru ari ishara ya kuonia Ngai no uga ni wega. Guoko gwaku kuorio kwira Ngai no uga ni wega. Mwathani tutio ithuĩ Mwathani Ngai ta St Peters na family citu Ngai ni atia tungiuga tondu Ngai wendo waku ukoretwo wi muingi muno Mwathani kuri ithuĩ, no Ngai ni tuga ni wega ni undu wa maundu mothe, na ninge Ngai ni twakwihoka ni undu wa maundu maria tutari namo, tondu we Ngai ona riu no uraringa ciama, we Ngai ona riu no urahingura mirango, we Ngai ona riu no uraheana mawira, we Ngai ona riu no urahonania, we Ngai ona riu no urathondeka njira kuria gutari na njira, we Ngai ona riu no ureka maundu mega. Ibataro riothe Mwathani Ngai ria mbarario ni andu aya ndungata ciaku, uguo Ngai mambararitie moko mao, Ngai ndahoyo marorere, na Ngai ni tuga ni wega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Kihurire Ngai ruhi Ngai akiri mwega. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Ngeithia yuguo Mwathani agocwo. Tukugoca Mwathani. Ndiye ni kwenda Ngai umenyage, ndikenaga muno niwe, tondu ni unjikaga wega na ukanyenda ikocio. Ndiye ni kwenda Ngai umenyage, ndikenaga muno niwe, tondu ni unjikaga wega na ukanyenda ikocio. Makofi wote. Yeah.
wakwa Inagera Ngai wakwa Inagera Ngai wakwa Matuko makwa Ndirũgagĩra Ngai wakwa haleluya Inagera Ngai wakwa Inagera Ngai wakwa Matuko makwa ukakoro, urithi wa Juda ukakoro, urithi wa
ukamoro na ukanigosha Yesu na ukanigosha ukamoro yakwa ukaona gotire mokoro gotire mokoro Maria, gotire mokoro gotire mokoro gotire mokoro kuto asema no hallelujah no hallelujah hallelujah kuto asema no hallelujah no hallelujah hallelujah kuto asema gotire mwanake gotire mwanake kuto asema gotire mwanake gotire mwanake gotire mwanake kuto asema no hallelujah no hallelujah hallelujah kuto asema hallelujah no hallelujah hallelujah kuto asema no hallelujah no hallelujah Who knock you river? Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. No tungiaga gukenera kwa Ngai tungigikenera ku. Niti wega. Riu nijui kwina andu aingi muno mundu uma murwaru ni ahona kwi maroho maingi muno mamboka ma ngoma ma daimono nijui kwina njira nyingi muno Ngai ahingura. Riu hurira Ngai ruhio ringi. Amen and we thank God. Riu nitugutengera twina tumaundu tuingi umuthi koguo ni ngwenda andu aria mena weekly Thanksgiving moke tuheo rwimbo. Riu ni kwaya nio mata nogo ni maina muno nao maheo Mike Joyce nawe tutwarithie tuheo rwimbo aria mena weekly Thanksgiving moke nigetha tuhoe soke twamukira gicunji gia 10 na pila soke tuthie au hangi ni ngumwira karibuni. Ndeno riũa na mweri itire na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwatĩkire wega ũnyonia mahoya nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwatĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ maigaga nĩ agima no ti agima no nĩ mĩrimũ ya ngoro ndĩrwarĩtwo nĩ aingĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu ni twanyiha mbere yaku muthenya wa umuthi ni tondu ni utwathite uhoro wigi gucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ni tondu mwathani omwe witu ena gitumi kiria kimurehete ha gucokia ngatho na itumi icio mwathani ni ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ta ndungata ciaku mwathani ni twamarehe mbere yaku muthenya wa umuthi itumi iria ciothe marehete mbere yaku mwathani magugucokeria ngatho na igongona riri maruta ria gucokeria ngatho mwathani uria mukire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No ukiamukira igongona riu mwathani Ngai ithe witu mwathani witikire kumacerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O mundu
mwathani nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma anyihe mbere yaku mwathani na gũgũcokeria ngatho Ngai. Nĩ ngwenda kũhoya mwathani ũhonie mĩĩrĩ yao, ũhonie ihiko ciao, ũhonie bamĩrĩ ciao mwathani. Arĩa marĩ arwaru mwathani oromahonia nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mwathani, arĩa methĩ mwathani oromoya na guoko gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa makinyĩte mũico wa hinya wao Ngai, ũtuĩke hinya wao rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maturia maru mao gwĩta Ngai mwathani ũkamaigua. Rĩrĩa makũrĩrĩra Ngai ũkamagiria maithori thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twamahotha moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, twamarigicĩria na thakame ya Jesũ ĩrĩa yaragia maũndũ mega. Mwathani Ngai ithe witũ, meke maũndũ mega tondũ we wĩ Ngai mwĩki maũndũ mega. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai witũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you Ngai nĩ thayũ nawe na waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ na kwambararia na ndagũca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai nĩ thayũ nawe na waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ na kwambararia na ndagũca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o rĩngĩ nĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrehe ndungata ici ciaku mbere yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ maruta icunjĩ mwathani iria ũmathĩte kumana na iria mwathani ũmarathimĩte nacio Ngai witũ, nĩ manyiha na magũtĩa na moka kũruta icunjĩ ciao cia 10 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu Ngai nĩ tondũ nĩ wathĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ rĩrĩa twaruta icunjĩ citu 10 mwathani, nĩ ũkũhingũra mĩrango na ndirica cia igũrũ, ũtũitĩrĩrie irathimo nyingĩ mwathani nginya twage gwa gũciga. Twamarehe mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, irathimo icio wathĩte Ngai witũ, ũciathe igũrũ wa mĩtũrĩre yao, ũciathe igũrũ wa mĩĩrĩ yao, ũciathe igũrũ wa mawĩra ma moko mao mwathani, ũciathe ona igũrũ wa ihiko ciao na mĩtũrĩre-inĩ yao na ciana ciao na bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa marĩ arwaru Ngai, nĩ ũndũ wa gĩko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwathani oromahonia. Arĩa methĩ Ngai mwega, nĩ ũndũ wa gĩko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũromambararia no meke maũndũ mega. Ndamahotha moko-inĩ maku Ngai, meke maũndũ mega na ũmatũrie na ũmarathime nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai mwega thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndirĩ kĩndũ ona kĩngĩhota gũkũhe, tondũ nĩngegetio nĩ wendo waku. Wĩnyihere mwathi-inĩ gwakwa mbararie, kũneneire mwathi ũrotũgĩra. Thengio rĩu nĩ tũgwĩta kwaya nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. George njetereire Charlene nĩ ũkũmwarĩria oke, kamũira Charlene okĩte kwaya. Kindly praise the Lord with a number.
marimo ona mwezeo takana gode nama Palemando matado marumona atakana ya dainama Palemagi naraile ake atakana ya dainama Palemagi naraile ake Thank you so much choir. Thank you muno. Na ithe matina wega mahorera irohe rungi. Thank you muno. Mutungatiri ona kuria kwa Nyuroraya ndungiona choir tayo. This you can only find it at ACK St. Peter's Kiriva, and we thank God. Nedeta Sharin tondu noe admin wito wa kanitha na nĩ kũrĩ maũndũ agĩrĩire gũtwĩra maũndũ matatu. Na Sharin nĩ mwega mũno, twathiĩ Gĩthũngũ aragia Gĩthũngũ, twa shift Gĩkũyũ kĩega mũno. Kindly come wĩre aciari aya ũhoro wa registration, ũhoro wa covenant, nĩ tũrathama tũthiĩ covenant, na ũcoke ũkĩmere ũhoro wa kĩmenyithia gĩa social media. Murega Mwathani agocwo. Ni ndahuma ndateng'era kuma kũrĩa igũrũ, ũguo nĩ ndĩrahũma hanini, no lazima tujitume, si ndio? Haya, ũndũ wa mbere waingĩra harĩa hena desk yandĩkĩtwo kindly register, na he andũ matũria ciũria nyingĩ mũno. Mũratũria rĩtwa na namba mũtware kũ? Nĩkĩ mũratũhe? Tie kĩndũ tũramũhe, no ngamahoya kana atĩa? Kũmũhoera, tũkũmũhoera. Desk ĩyo igĩtwo hau nĩgetha tũmenye population ya kanitha cell group wise, na nĩgetha tũmenye o mũndũ andũ arĩa twĩ nao. Nĩ tũkoretwo na exercise ya kũhoera mĩciĩ, na tũtingĩenda itũra rĩanyu rĩacererwo ũhĩtũkwo. Tiguo?
koguo ngoro wi haha na ndunagerera hau deski-inĩ nĩ ũndũ wa ciũria icio nyingĩ na gĩtĩo kĩnene ndakũhoya after service tũgũkorwo o hau nja koguo nĩ wega wĩyandĩkithie tũkwĩyandĩkithia thank you kĩmenyithia gĩa kerĩ waingĩra kwĩna stickers na njũ nĩ mũraciona some of them are very tiny from where I'm standing but kwĩna bigger stickers kũu nja this one and this one nĩ gũkũ alert tũgwĩka atĩa waingĩra gate ĩrĩa tũhũra andũ mbica nĩ tuoya andũ video koguo wekora TikTok kana YouTube ndũkarigwo nĩkĩ ndũkaigwo wĩ violated ndũgatũtware igoti-inĩ tondũ no tũhote gũsettle tũtingĩhota court settlement koguo wĩikare waingĩra record you no wĩkore TikTok no wĩkore YouTube no wĩkore Facebook ndũgatuohithie sawa sawa. The other thing, there's something there portrayed on the screen. Over the past few years, nĩtũkoretwo na Pillar Initiative ĩrĩa ĩtũteithĩtie mũno as a church na as a community kũraise mbia sustain ministry. Tũtingĩhota gwĩka maũndũ maingĩ if it were not for you na support ĩrĩa mũtũhete. Na Pillar nĩkoretwo very successful. Na mwaka ũyũ mũtungatĩri ahoya etana kũ igũrũ mwathani amwĩra mwaka ũyũ tũrathiĩ covenant uga covenant my covenant with God karĩko gakwa na Ngai we personally he ũrĩa wĩ nĩ ũĩ what you can give nĩ ũĩ what ministry does for you mũtũnyitĩrĩre koguo launch a banner here Tuena amounts from 500 ginya 8,000. Beca iria nyinyi muno ni 500 na iria nyingi muno ni 8,000 o mweri. Na ũngĩkorwo wĩ mũrathime muno ũtũrehere ciothe once, we will be grateful. No gũtikĩrĩ mũndũ we limited. Okĩra wĩ nakĩo na whatever timeline you're ready ũgatũrehera. Koguo nĩtũgũkorwo na cards kadi iria ciandĩkĩtwo amount ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheana per month na ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheana o mweri o mwaka sorry. Koguo harĩa Ngai agũkinyĩtie na harĩa akũhotithĩtie tũramũhoya mũtũ support. Nĩ mũgũtũ support mũtungatĩri-inĩ waigua. Thank you mũno. Ngwĩciria he ũndũ ũngĩ. So thank you for sharing. Thank you, let's appreciate her. We need to mentor them. Nĩtwagĩrĩire kũmarera tondũ ithuĩ to tũragĩkũra na nĩo marĩtongoria kanitha rĩu twathiĩ tũgĩkũraga ũguo tũrakũra twĩna Bwana Kamũtho. Rĩu aikorwo nĩ ũkaga kanitha na ndũrĩ wamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri rũgama harĩa ũrĩ. Ndũrĩ wamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri na nĩ ũthomete kanitha ũyũ rĩa mbere rĩa kerĩ maita maingĩ na ũkarathimwo rũgama nĩgetha tũkwamũkĩre. Na ithuĩ tũtiheaga andũ marie, na ithuĩ tũtigũkwĩra warie koguo ndũgetigĩre, ũkai haha mbere tũmwamũkĩre. Nĩ wega nĩgetha kanitha ĩmenye na matũũra mamenye kwagĩa na ashirika moka itũũra. Na nĩ andũ aingĩ mũno nyonaga mũndũ gwĩtwo church warden new face ndũranjũragia nyina mbũi ona mũtumia ũcio no wa gũkũ. Nĩ andũ aingĩ mũno matamũkĩrĩtwo mokire makĩiganĩra na nĩ wega thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwenda kanitha. Ongorwo ndũrĩ wamũkĩrwo ndũgetigĩre, ũka tũkwamũkĩre na nĩgetha kumia mwaka ũyũ wĩigue uko ndani ya kanisa lako. Kuna wengine wako huko juu tunawagoja washuke. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ngondo mũĩ tondũ niĩ ndĩrona andũ tigĩitangĩenda kũmwĩta ndĩrona andũ ageni na niĩ ndĩ mũũgĩ mũno. Niĩ nĩnyitaga andũ nginya marĩtwa nginya account number na mĩciĩ yanyu yothe nĩ njeraga, koguo nĩ njũĩ andũ ageni. Angĩkorwo ndũrĩ wamũkĩrwo haha ũguo maumĩra umĩra. Aya, koguo inyuothe mũrĩ Akiu nĩ mũrathime mũno Gĩtũngũ, mũrathime mũno nĩ Ngai. Thengiũ kwĩ Ngai.
tingihota kumumenya inyuothe na maritwa thaa ici ni muingiha muno, lakini angalieni kanisa, kanitha ni mukwamukira andu aya kanitha-ini witu wa ACK St Peters Q River, mutikimahurira ruhi. Anita rugama, mwena Rosi ana Kamutho rugama. Ibada yathira mukuona andu acio nigetha mamenye matura manyu na mamu guide haria mungienda ku guidewo. Mukuona atumia acio eri na people's order witu ibada yathira, no ni twamwamukira riu turia imaru nigetha tuhoye. Twasema asa Baba, twasema asante, twasema asante ewe Mungu wangu. Mwathani, tena ngatho muno Mwathani, ithuĩ ta kanitha wa ACK St Peters Q River. Mwathani Ngai nĩ tuonete ũkĩrathima kanitha ũyũ na njĩra nyingĩ muno, na njĩra ĩmwe Mwathani ũtũrathimĩte nayo Mwathani nĩ ya kũrehe andũ makenda kanitha ũyũ na makenda kũtungata thĩinĩ waguo, na thengio Ngai nĩ ũndũ waya warehe mwaka ũkĩambĩrĩria magĩthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra hamwe na ithuĩ kanitha ũyũ. Ngai ndahoera ndungata ici ciaku kĩrathimo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Niĩ Chris Mugai handũ-inĩ ha Bishop wa diocese ĩno Right Reverend Canon Charles Muturi, inyuothe nĩ ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona ndamwamũkĩra matũũra-inĩ maitũ na ikundi-inĩ cia kanitha, na ndamwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Karibu sana, karibu sana. Athuri a kanitha makorwo makĩrũgama moke maamũkĩre andũ anakwaya. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nĩ arabatithirio ũyũ kĩmũrehe Easter tũmũitĩrĩrie maĩ. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Athuri a kanitha na atongoria na kwaya, nĩ inyuĩ mwĩ hakuhĩ, rũgamai mwĩre andũ a karibu mũkĩinaga rwĩmbo. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ tuwapigie makofi tena. Thengio muno, muone andũ acio ndarũgamia twarĩkia ibada. Tũrateng'erania na mahinda tondũ tũngĩenda mũgwanja tondũ nĩ ndamũcerithiria kũingĩra tũkorwo tũkĩyandĩkithia harĩa ũguo tuorio. No very fast family ya Wagĩtũngũ makĩharagĩria nĩ ũndũ wa ngatho, no tũmorie maume harĩa nja nĩ ũndũ wa matega family ya Wagĩtũngũ, na makiumaga njũrie mũndũ wonire wĩra Januari ta nĩ arũgame. Mũndũ wandĩkirwo Januari, mũndũ wandĩkirwo wĩra Januari gũtirĩ mũndũ wandĩkirwo wĩra Januari, ti Januari ĩno, o Januari o yothe mĩaka ĩrĩa yothe. Haya, mũndũ wahikire Januari kana akĩhikania Januari. By the way, andũ nĩ mahikanagia Januari. Mũndũ wahikire Januari kana akĩhikania Januari, rũgama. Mũndũ wahonokire Januari, Januari nĩ kũhonokagwo mũno. Nderire Tabitha ndakamake mahoya Januari, marokagwo. Januari nĩ kũhonokagwo mũno. Mũndũ wahonokire Januari, simama. Ona kũhonoka mũtiahonokire. Haya, Gĩthuka ahonokire Januari. Let's appreciate him. Nĩ kũhonoka kana nĩ kũhikania? Kũhonoka. Good. Mwerũ rwĩmbo rwa ngatho nĩ ũndũ wa Gĩthuka kũhonoka Januari. Baba, o rĩngĩ nĩ ndoka
ukwira ni wega mwathani oralete awundiginyete wiyembele tuge fafa oregene doka ukwira ni wega mwathani ukoreto oyo nteithio wakwa awundiginyete wiyembeleza. Thank you. Hale maserio January rogamai. January babies. I am there on 21st January babies. January babies. This is the last Sunday. Na demuririkanie kanitha Sunday yothe ya kuhinga mweri. The last Sunday yothe. Niturihoyagira andu aria makoretwo na birthday mweri ucio na mundu akorona kindu agicokia ngatho agacokia aya tutikumatuira to ndiramerite no ni mugucokia ngatho ruci Sunday tugacokia ngatho andu a January kai andu a January haha etha tuhoerwo ni mutungatiri na wairimu atuinire happy birthday January babies January babies January babies January babies January babies January babies na andu a January meitikitie muno na andu a January aingĩ nĩ arĩa matongaga andu a January nginya maichi aya andu a January amagajo ni January anikitano na Facebook amagajo wikire date aya happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear January, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear January, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear January, happy birthday to you. Coffee kwa babies. Amen. Asanteni sana. Turia imaru negetha mutungatiri atuhoere muturire mwega wina thayo na ugima wa mwiri. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunaliabudu jina lako kwa sababu ya wema wako na baraka zako. Na ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu wa nyakati zote. Hata wakati huu wa Januari, Baba, tunaposherehekea birthday ya wapendwa hawa Mungu wetu, wewe ni Mungu wa nyakati zote katika jina la Yesu Kristo. Na wakabidhi mbele zako. Lord, as they celebrate their birthday this month, my Father Lord, tunaomba neema yako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Afya zao tunazikabidhi mbele zako. Tunaomba Mungu wetu ukawa Mungu wao katika jina la Yesu Kristo. Jamii zao, Mungu wetu, familia zao, ndoa zao na hata kazi ya mikono yao, ukawa Mungu katika hizo nyakati katika jina la Yesu Kristo. Lord, as they continue to live their life, my Father Lord, we speak a brighter destiny in their lives in the name of Jesus. Tunawazingira kwa damu ya Yesu inenayo mambo mema. Pokea sifa na utukufu kwa Kristo Bwana wetu, tunaomba na kuamini. Kwanirira Jehova na gikeno gutungatire Jehova ni mukenu ngumenyetewe Jehova wewe Ngai niwe watubire na ikunetu Mfure we mwega Baba gutire Ngai ungiona kuona taweni maku mairathimo nyingi ndo cia kwitura Ngai tene na mawiko maku ni mairathimo nyingi ndo cia kwitura Ngai tene na tene. Nyitagirira mwathani wakwa niĩ ndingĩtoria nyitagirira mwathani wakwa
nawe. So gucokeria Ngai ngatho muno ni undu wa family ya maitu wa Gitungu me haha nigetha turutire Ngai igongona ria ngatho. Ni ngwenda uria ukugweta kiugo agwete na introduce the members of the family na nigetha tucoke tuhoe nao. Karibuni. Mutungatiri na timu yaku ya pastoral, athuri a kanitha, aciriki mukirega, mwathani agocwo. Ithuĩ twĩtagwo family ya wa Gitungu na maitũ nĩwe hau nĩwe kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ kĩongo gitũ, na ithuothe gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ tũtuĩkĩte arata inyu, arata itũ na njĩra nene mũno. Ibuku rĩa Thimo 17:17 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũrata wa mũndũ aciaragwo atuĩke mũrata wake hingo ya mĩnyamaro. Inyuĩ tũtwaranĩte na inyuĩ mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa tũgerete na tũkona ũrata wanyu na gũtũnyitĩrĩra kũnene mũno. Mũtungatĩri tũgũcokia ngatho mũno mũno, ona gwakorwo gatagatĩ-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ tuĩkĩte gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragereire. Nĩ maũndũ marĩa tũragereire ma mwarĩ wa maitũ, na nĩ njũĩ namba nene yanyu nĩ mũmũgũĩ. Tũkĩte gũcokia ngatho nĩ tondũ he hĩndĩ mwarĩ wa maitũ ũcio rĩrĩa tũraroraga maũndũ ma kũririkana maũndũ, tũraririkana kanitha ũyũ rĩrĩa mũtungatĩri Mbũgu arĩ kuo ihinda rĩrĩ nĩ ĩrĩa ndini wa kũrĩa Gĩthũngũri, nĩ atũnyitĩrĩire mũno rĩrĩa my father arĩ muoyo. Na mwarĩ wa maitũ ũcio arahurũkire nĩ aratũrĩte na ng'aragu nene mũno ya gũcokia ngatho. Rĩu rĩrĩa tũrakĩorire maũndũ tũrona ta tũkũriganĩrwo nĩ maũndũ mamwe, tũraiga twambe twĩke macio ma mwarĩ wa maitũ ma ihinda rĩu, gwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga makinya marĩa twakinyũkirie nake hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũtungatĩri Mbũgu. Tũraigua atĩ tũngĩaga gwĩka ũguo thamiri citũ nĩ irĩtũcirithagia. Nĩkĩo ihinda rĩrĩ tũthiũkĩte nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa matĩna marĩa mũtungatĩri ũyũ tũtwaranĩte na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩrĩa tũrarĩ narĩo. Tũkĩte nĩ tondũ wa ihinda rĩu twatwaranire na mũtungatĩri Mbũgu atwaranire na ithuĩ mũciari wakwa my father e muoyo. Nĩkĩo tũkĩte gũcokia ngatho. Na tondũ nĩ tũtuĩkĩte arata na inyuĩ, ngwĩciria mũndũ tũkũhe na kahinda no maitũ agĩke kaũndũ kanini karĩa kĩhana kairĩtu ka my brother, ũcio nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Njeri, ũcio nĩ maitũ, ũyũ nĩ mũtumia wa my brother wĩtagwo Gĩtaũ, ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ wĩtagwo Wangari, ũyũ nĩ mũtumia wa my brother wĩtagwo Kĩongo, ũyũ nĩ mũtumia wa Gĩtũngo ũrĩa mũkũrũ, ũyũ nĩ mũtumia wa my brother, ũyũ nĩ mwanake wa my brother wa my sister ũyũ, ũcio nĩ mwanake nĩ baba mũkũrũ ũyũ, nake ũcio nĩ mũtumia wa my brother. Waituga kaũndũ kana gaka nĩ ka my brother. Waituga kaũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũgeithia kanitha wa Kĩũ Mũrĩega. Marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩ wa Mbũi wa Njũgũna. Mwaka wa 1778 nĩguo Mwathani ahotire mehia marĩa marĩ thĩinĩ wakwa na akĩhonokia na akĩmenyithia atĩ nĩ muoyo anjĩtĩra. Ngoretwo ngĩũthingata ona gwakorwo kwĩ mbara na maũndũ marĩa megũthi makĩngoraga. Nĩ nyonete Mwathani ũcio na ngamenyana nake ona rĩu ndarĩ aratigana naniĩ. Ona gwakorwo kwĩna hatĩka cia maũndũ ikũngora, Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ aranjĩra nyũmĩrĩrie tondũ e hamwe nani. Ndĩkĩrĩ mwega ndĩ mũhonoki wetereire Jesũ na Mwathani agocwo. Niĩ nĩ nyendete ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho na nĩ njĩraga andũ akwa ũhoro wa gũcokia ngatho. Na gũcokia ngatho ti kwĩhia. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ona gwakorwo ndũrĩ wetĩkĩra gũcokia rĩmwe ngatho, ũririkane mĩhũmũ ĩrĩa wĩnayo kuma rĩrĩa waciarirwo no kĩiguo thĩ ĩno, ũhũthagĩra mĩhũmũ ya Ngai na ndarĩ akũria kĩũria. Na nĩ gũkinyagĩrĩra hĩndĩ ndĩrarwarĩte thikũ 4 ngekĩrwo mĩrukĩ, ngekĩrwo ndoo oxygen na ndũ. Ndaririkana atĩ ndarĩhire 250 nĩgetha njokerio ũguo ndariĩ. Ngona atĩ nĩ kwagĩrire mũndũ o wothe kũigua atĩ ndĩna thirĩ wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ona gũkorwo ho 2027, 2026 ũgakorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ na andũ aku na nĩ ũraigua onakorwo nĩ kwarĩte riũa na mbia ikagari, githĩ ndũkĩrĩ ho? Karĩ ũhotete gũtũma ũkorwo wĩho na andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka nĩ kũrwara na arĩa angĩ makahinyĩrĩra nĩ kwaga, na niĩ ndĩho rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho.
mwathani atuteithie gucokia ngatho tondu ni kwega na ni kwagirire. Mwathani arogwo. Thengio muno, nitugucokia ngatho hamwe na family ino uria ari culture itu ithuĩ St Peters. Matingiaga kuina mutumia ucio uraneo Mike ni mutumia wa Kamau na ni muini. Mutumia wa Kamau ni muini kuria Nduberi ungithie ingithii kuhunjia ndimwage nyonaga ta gutanaino. Koguo makina rwimbo ruria gututongoria kaitucokia ngatho hamwe na family ino. Nitukuga tutikauma kwa Ngai guthii atia kana atia ithuĩ tũrĩ ake na tutikauma kũu nĩ ũrĩa twĩkĩire. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtiraima gwaku, ithuĩ tũtikaima gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgoka ndũtũgũtige. Nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũndũ akagana. Tiga gũtũhanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ. Ngai wakwa ririkanaga ithuĩ tũtiraima gwaku, ithuĩ tũtikaima gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgoka ndũtũgũtige. Ithuĩ tũtiraima gwaku, ithuĩ tũtikaima gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgoka Amen. Turia imaru nigetha tuhoe. Ngai thengio muno ni undu wa family ino ĩ mbere yaku na mbere ya gikundi gĩkĩ gĩothe. Aya mwathani matongoretio nĩ nyina wa Gĩtũngo, Ngai moka gũgũcokeria ngatho tondũ mwathani Ngai nĩ magĩire na wendo mũnene mũno mwathani wa gũgoka na nĩgetha Ngai makũrutĩre igongona rĩrĩ. Thengio Ngai nĩ thabarĩ ũthiĩte na andũ aya mwathani, rĩmwe magakorwo na maũndũ mega mũno Ngai na magagũcokeria ngatho, na rĩngĩ mwathani tondũ nĩ mũtũrĩre rĩmwe makagerera moritũ mũno, na Ngai family ĩno ya maitũ ndũrĩ wamatiganĩria. Hĩndĩ ĩyo mũthee arĩ muoyo warĩ nao, ona hĩndĩ ĩno mwathani Ngai ũrĩ o nao, na Ngai no gũthiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na family ĩno. Niĩ mwathani ndamahoera kĩrathimo na ngwatanĩro na wendo na thayũ, nĩgetha mwathani Ngai ũrĩa maitũ angĩenda kuona andũ magĩikara mwathani Ngai maikare ũguo, tondũ mwathani ona kiugo gĩaku kiugaga harĩa hena ngwatanĩro Ngai no wathaga kĩrathimo. Kĩoe maitũ ndungata yaku mwathani, kĩoe mwathani andũ akĩothe me haha mwathani na arĩa matarĩ haha, na igongona rĩrĩ mwathani Ngai rĩa ngatho makũrutĩra ũmũthĩ Ngai rĩrogũkenia, rĩrogũkinyĩra, rĩrokũgocithia mwathani, na nĩgetha mwathani ũmanengere ũhotani waku maũndũ-inĩ mothe. Marathime mawĩra-inĩ ma moko mao, marathime ũtungata-inĩ wao kanitha witũ wa Nduberi, arĩa mwathani marenda mĩrango ĩhingũke Ngai nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ ũromahingũrĩra, arĩa marenda mwathani Ngai kũgĩe na njĩra kũrogĩa na njĩra, arĩa mwathani marenda maũndũ mao magĩre mwaka ũyũ Ngai ũroreka maũndũ mao magĩre. Andũ aya Ngai ũromanyitĩrĩra, nĩ ndamairigĩra nĩgetha mwathani mamenyagĩrĩrwo nĩ hinya waku mũnene. Rĩrĩa andũ aya metoro Ngai ũkamarathima,
rĩrĩa mararuta wĩra ũkamarathima, rĩrĩa mekumagara ũkamarathima, rĩrĩa megũcoka ũkamarathima. Bamĩrĩ ĩno ya maitũ, andũ aya matũũre marĩ aku Ngai, nawe ũtũũre ũrĩ Ngai wao, na Ngai aya mahoya ũkamaigua, aya maringaringa mũrango waku ũkamahingũrĩra, na aya Ngai maumagara gũthiĩ gwetha, Ngai ũrotũmaga mone tondũ nĩ ũrĩmekaga wega. Rĩu maitũ na andũ aku ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, mĩbango mwĩnayo, merirĩria mwĩnamo, mahoya mwĩnamo, matanya mwĩnamo, cioneki mwĩnacio mũgĩthiĩ na mbere, ndacineana moko-inĩ ma Ngai, na niĩ nĩ ndamwarĩria kĩrathimo. Amũrathime Ngai na amũtũũrie wega, na amũgitagĩra na akamũmenyerera na hinya wake mũnene, na amũrathime na mawĩra ma moko manyu, na nĩgetha mũtikanage kĩrĩa gĩothe mũrĩendaga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu maitũ na andũ aku, Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gũka mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe, gũcokeria Ngai ngatho na kũmũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa wega mũingĩ wake kũrĩ inyuĩ. Na rĩu mũkĩerũhia wĩheani wanyu bamĩrĩ ya maitũ, ndahoya Ngai aromwamũkĩra, ndahoya Ngai aromwamũra, ndahoya Ngai aromũhaka na ũhake wake wa mwanya wa Roho Mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wanyu kũrĩ andũ othe na kũrĩ kanitha wa Ngai na kũrĩ arĩa othe mabataire, inyuĩ bamĩrĩ ya Gĩtũngo mũgocithagie rĩĩtwa rĩa Ngai. Ndahoya Ngai amũrathimage inyuĩ mwĩ haha na arĩa matarĩ haha, mũkiumagara na mũgĩcoka kuma rĩu nginya tene ona tene. Mũrogĩtuĩka andũ mamũrĩirwo Mwathani bamĩrĩ ĩno, maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe, mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe, mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Ngai, tondũ nĩ ndamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathimĩra moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka, Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka, Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Jabez aciarirwo, aciari make mũtwaruo, nake Jabez akĩrĩra, njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo, Ngai ũndathime ũnjararamerie mĩhaka yakwa, ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka, Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, ndakuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe bamĩrĩ ya St. Peters Churiva, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Tũkenaga mũno rĩrĩa tũgũka na tũkahota kũgoca Ngai twĩ hamwe. Angĩkorwo twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, tiga bamĩrĩ ya Njũgũna Gĩtũngo, angĩkorwo twĩna ageni angĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no ndĩmorie harĩa mũndũ arĩ arũgame tũhote kũmũnyita ũgeni. Twĩna mũgeni ũmwe kũrĩa igũrũ,
Twenere. Ndaike ĩmwe tu. Ũtwĩre rĩtwa rĩaku. No twĩre itũra rĩrĩa umĩte. Nĩguo tũmenyane. Praise the Lord. Amen. Yesu asifiwe. I'm Damaris Kaguria. I'm blessed. I love Christ. I'm happy to be here. And I come from Mugumu, not too far from here. Yeah. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwa nĩ Rachel Jerry. Nĩ honokete. Ndũmagĩra kanitha wa Full Gospel no mwena wa Mwea. No njũkĩte gũcerera mũrata wakwa. Karibu. Ageni, tũrete ageni na thutha wa service ĩno nĩ mũkuona ũcio madamu na mwarĩria thutha wa service mumuone mumenyane makĩria. Kwaya. Ona kwa dome online Facebook marathoma na ithuĩ service ĩno ona nĩ ngwenda kũmanyita ũgeni na maigue me harĩa hagĩrĩire. Notices ihana ũũ nĩ ngũmove very fast ngwambia na ũrĩa twatungatire Ngai na indo iria tũhete mũthenya wa Sunday. Mũhothi wari 44,520 tithe ciari 3,220 na Thanksgiving ngatho cia kiumia ciari 25,570. Mũndũ acokirie pila yari 3,000. Sunday school yari 5,530. Toto yari 111,840. No kumuririkania ati juma ĩno nĩrĩo twĩna diocesan Shiro prayers. Diocese nĩ harĩirie walk na mahoya kũrĩa mũtitũ wa Karura nĩkuo tũgathiĩ walk na tũcoke tũhoe mweri 31 Saturday ĩno na walk ikajia thaa 2 cia kĩroko na ikajia hara entrance ya Kiambu Road. Mũtitũ wa Karura we entrance 2 no ũgere Limuru Road na Kiambu Road, tukagera Kiambu Road kũ nĩguo tukambĩrĩria na charges ya ũtonya mũtitũ ũcio nĩ ciringi 200. Kĩoguo mũthi na mbere mũkĩandĩkithagia kwĩ Tabitha harĩa thutha nĩ wega mũmuone ona thutha wa service ĩno kana ona rũciũ mwĩandĩkithie he Tabitha nĩguo tũkahota gũthiĩ twĩ hamwe twĩ timu ĩmwe. Na ũguo ndauga walk ikajia thaa 2 cia kĩroko na angĩkorwo auna ndũkahota gũthiĩ na nĩ ũkwenda kũrathimwo hamwe na arĩa angĩ ũngĩkorwo no ũhote no sponsor mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ arĩa mangĩenda gũthiĩ walk ĩyo mũthenya wa Saturday tondũ no ũkorwo ũkĩenda na hihi ndũgakorwo ũkĩhota. Itũra rĩa Berea fellowship yanyu ĩrĩ oho kiumia gĩkĩ gĩũkĩte kuma after Kikuyu service nĩkuo Berea mũgathiĩ service iyo yanyu na ĩgakorwo kũrĩa Kamiterage kwa Madam Ferris kũ nĩkuo fellowship ĩgakorwo
atumia othe ao kumuririkania aria marenda kwamũrwo Mothers Union mwaka ũyũ nĩ mũkũrio nĩ chairlady na gĩtĩo mũno mũmuone mũregister nake kana muone Aida Kĩongo mũregister nĩguo mũhote gũtwarana mwĩ hamwe. Mashinani ya Jerusalem kiumia yarĩ very successful na chairlady nĩ gũcokia ngatho nĩ gũka mashinani na rĩngĩ no akwenda gũcokeria mũtungatĩri ngatho mũno na pastor team tondũ kiumia kĩu mbere Sunday kinye nĩ marathimĩirwo mĩciĩ na mĩciĩ 147 nĩ arathimirwo kiugo nĩ maigua makenete na magacokia ngatho na makauga mũthiĩ na mbere kũnyitanĩra andũ a Jerusalem. Mashinani ya Canaan nĩ ũmũthĩ na ona chairlady nĩ gũcokia ngatho kwĩ mũtungatĩri tondũ nĩ mahotire gũthiĩ mena pastor team na makĩrathima mĩciĩ ya andũ a Canaan na maigua makenete mũno na makamwĩtĩra mashinani ũmũthĩ mũnyitanĩre nao kũrĩa kwa Baba Kairo nĩkuo mashinani ĩgũkorwo. Na rĩngĩ nĩ mekũrio andũ a Canaan thutha wa service ĩno mũtithie hanini briefly o harĩa mũndũ aikarĩte mũtithie gũ kanitha-inĩ tondũ chairlady nĩ kwĩhoya ũguo mũgĩe na brief AGM nĩguo mũcoke gũthiĩ kũrĩa kwa Baba Kairo mũkanyitanĩre hamwe nao na akauga tauma gũkũ tũthiĩ straight kũu tondũ ona gĩa kũrĩa na kũnyua nĩ harĩ kĩoguo akahoya tũthiĩ kũu thutha wa service. O kũmũririkania rĩngĩ nĩ tũraregister kanitha gĩkũra. Management nĩ yendaga gũcenjia hanini mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa management ya andũ na management ya ona mbeca na other resources cia kanitha na nĩkĩo nĩ twatangathĩirwo ũhoro wa ikanisa nĩ program ĩrĩa ũteithia mũno kũ-manage departments, cell groups na nginya kanitha wothe. Kĩoguo ikanisa nĩ kũrũnchwo very soon na nĩ tũrenda data yanyu data ĩrĩa twĩnayo no ĩkorwo ĩtarĩ very correct. Kĩoguo nĩ mũkũrio thutha wa service harĩa metha harĩa he Sharin tũkĩregister Sharin na timu yake nĩ gũtũregister nĩguo ahote tũhote kũmũhe data ĩyo. Please twĩregister ũmũthĩ. Itanaikara thĩ nĩ ngwenda gwĩta Mrs. Karianjahĩ ndagĩka ĩmwe. Okay. Tukiambia kiumia gĩkĩ Ngai wa muoyo atũrathime ithuothe. Mũrega kanitha mũtungatĩri mũgeni na wale leader na other protocols observed this Sunday. Karibuni sana, nĩ wega nĩ kũmuona mũrĩ inyuothe. Say a scare. Say scare. Wake up call. Ndajĩrĩria na maũndũ macio merĩ tondũ we had a scare on Sunday. That is why I'm saying say scare and say a wake up call. Last Sunday we had a scare na scare yarĩ ya ngari ũmwe witũ ya korirwo ĩkĩoywo nĩ ekinaĩ na ĩgĩtuĩka ya gũthiĩ kũndũ kũraihu. No ugai mahoya, prayers na gũtungata. Mũtungatĩri nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũbundithia ũhoro wa kũhoya na ũhoro wa gũtungata Ngai na gwĩtĩkia atĩ thĩinĩ wa ũtungata nĩ tũrĩkoragwo twĩna magetha, tondũ ũhoro ũcio nĩ wakorirwo ũgĩtũmakia. No andũ arĩa mehokete Mwathani nĩ twakiraga tũkoiga kau no kaũndũ kanini na Ngai nĩ ekũrehe ũtheri wake. Na ti kuga tũngiuga security itũ nĩ ya relax,
no tuge nĩ kũrĩ ĩyo ndamĩta wake up call tondũ ĩyo yarĩ scare na thutha wa kĩrĩa maũndũ maya mothe nĩ kũiga mikakati ĩrĩa ĩrĩtũmaga rĩrĩa waingĩra kanitha ũgakorwo ũgĩthoma wĩna thayũ nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩrĩhutagio kana nĩ mwana waku wĩ nja kana nĩ ngari yaku kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wothe ũtarĩ naguo gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũkũgeria na nĩ tũgeretie already gwĩkĩra mikakati ya gũtũma atĩ rĩrĩa waingĩra kanitha nĩ ũrĩthomaga wĩna thayũ na okorwo nĩ kũ praise na kũhoya nĩ ũrĩhoyaga ũĩ atĩ maũndũ marĩa mothe wĩna mo thĩinĩ wa kanitha ĩno nĩ matĩkĩirwo care. Kwoguo nĩ ingĩenda kuga atĩ we are very sorry ta athuri a kanitha nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekĩkire. Poleni sana tondũ of course nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtamakirio nĩ ndeto ĩyo. Kwoguo no tuge twĩ very sorry na rĩu no njuge ona Mr. Bagathi na Mrs. Bagathi we are also sorry. Ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ wamũmakĩtie but there is a living God. Number 3 ona inyuĩ nĩ mwamahoire mũno na nĩ tũkũmwĩra from next Sunday parking nĩ gũtuĩka cleared nĩgetha tũkorwo twĩna a very secure parking handũ harĩa wona waingĩra nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya okorwo nĩ ngari yaku ĩ secure. Kwoguo mũkorwo mwĩna thayũ atĩ maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo kĩrĩa in place nĩ megwĩkĩrwo. Nĩ tũkũ deploy mũthuri warĩ haha Mr. ũrĩa Reverend Gatua nĩ atũhunjĩirie agĩtwanjĩrĩria na ũhoro wa Noamic, Abrahamic na ithuĩ nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo Nehemianic analogy ya gũkorwo atĩ nĩ tũroka gwaka rĩngĩ thingo iria cingĩtuĩka atĩ nĩ irathingithire. Kwoguo tũroka tũrĩ othe twĩkĩre maũndũ in place. Kwoguo one of the issues iria tũgũkorwo nĩ already guards nĩ madeployĩtwo rĩu twĩna atatũ ũmwe arĩ harĩa far end ũrĩa ũngĩ egũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ na ũrĩa ũngĩ haha around. Kwoguo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe na ciana cianyu ũgũkorwo ũgĩthũkana from now going henceforth. Number 2 nĩ tũgũkorwo tũkĩregister ngari. Gwĩciria arĩa mena ngari ũmũthĩ nĩ matuĩkire registered thĩinĩ wa ibuku. Waingĩra na ngari gatuĩka registered na ũgacaina. Kwoguo kiuma ngari yaku ĩ secure. But from next Sunday, God willing, nĩ tũgũthondeka tũkandi tũrĩa wona waingĩra ũkaheo kandi ĩyo. Kwoguo gũtirĩ mũndũ ũngiuma na ngari atacoketie kandi kana atonanĩtie kandi ĩrĩa aneirwo rũcinĩ ya kuonania atĩ ngari ĩyo nĩ yake. So those are some of the things iria tũgwĩkĩra in place. Na ndĩmwĩre number 1, security begins with you yourself. Atĩ we ona ũngĩrora tondũ you never know tokorwo na mũici ũcio athomire gũkũ. Isn't it? Kwoguo be vigilant atĩ ona mũndũ ũrĩa mũraikara nake nĩ ũrarora no. Na ũngĩona mũndũ suspicious kana mũndũ ũrona ena kaũndũ mũici mũno ndarigaga kana mũndũ wĩna maũndũ matarĩ mega ndarigaga. Kwoguo ona within the church premises ũngĩhĩtia wone mũndũ wĩna kaũndũ funny, please make sure you either report kwĩ mũthuri wa kanitha na alert guards immediately nĩgetha twĩke atĩa tũgitĩre kanitha witũ. Rĩu maũcio marĩo maũndũ ma ndwaganu andũ arĩa matarenda kũruta wĩra. Kwoguo Ngai rekei tũmahoere na tũthiĩ na mbere gũkaĩra bũrũri ũyũ nĩgetha andũ acio matarenda kũruta wĩra marenda kũrĩa indo cia andũ arĩa marĩkĩtie kũgetha kũruta wĩra na kĩo makorwo Ngai akĩmacokia kanitha-inĩ na akorwo akĩmacokia harĩ wega-inĩ wake. Kwoguo macio no maũndũ marĩa ngwenda kuga. Na ũngĩkorwo wĩna kĩndũ kĩngĩ attract mũkora ngari-inĩ, let me tell you, na taũni ngari nyingĩ cibunjagwo tondũ rĩngĩ mũndũ nĩaigire laptop hau kana waiga kĩndũ valuable. Geria kwaga kũiga indo ciĩna value mũno ngari-inĩ tondũ icio mũkora ahĩtũka ũguo acũthĩrĩria ona kwĩna laptop kana kĩndũ anjio no ĩrĩũka ya kwenda kũbunja ngari ĩyo kana kwenda kũiya kĩrĩa arona. Kwoguo Ngai witũ amũrathime mũno athiĩ na mbere kũmwĩka maũndũ manene na twende gũtungata. I can tell you the Bagathis nĩ andũ a gũtungata. Reke twĩrirĩrie ona ithuĩ nĩ tũtungataga but rekei twĩrirĩrie ũrĩa tũbundithĩtio nĩ mũtungatĩri witũ. Twĩbundithie gũtungata na kwenda gũserve Ngai. Rĩrĩa werwo cokia ngatho haha tiga kuona tarĩ oro ũguo nĩ kũrĩ marĩhi. There is a reward. In thanksgiving there is a reward in serving God. Thank you very much. Ngai amũrathime na mũkorwo na wiki njega. Asanteni.
Mwathani agocwo ndarugama haha nigetha ndimumenyithie kuma Tuesday turarathima itura ria Garili nginya Friday na nigetha wiki iyo ingi kuma Tuesday twambie Berea na nigetha turikiririe kwa sababu sisi tumejituma na Mungu awabariki. Katolia Mr. and Mrs. Bagathi moke, we say a prayer of thanksgiving very fast. Todo netwahoire muno Sunday na Ngai niokire na horo cio niguo wagiriire. Nedagutea wewambararetio igoro muno. Nedagutea ndakoinamerera todo Baba wetu Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru sana kwa sababu ya wema wako na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Newega mwathani ni undu wa ndungata ciaku mwathani, newega ni tondu wa wega waku iguru wa miturire yao thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Twagwetwo ati ni maikari yao ni ayitwo na mwathani gicokionekana thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Nitwoka mbere yaku mwathani, we don't take it for granted the many sacrifices and the many services of thanksgiving that Lord we do at the altar, my Father. They act as protection upon our lives and our properties in the name of Jesus. Mwathani twoka mbere yaku kumarehe mbere yaku mwathani ugucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maria wikite iguru wa miturire yao thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Tutiroya no huthu gioko kiu mwathani wikite gia kumacokeria ngari yao Ngai witu ni tondu ni tuwi mwathani ni mawiko maku thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ta ndungata ciaku muthenya wa mothe twaria ugitiri iguru wa miturire yao, iguru wa mawira ma moko mao, iguru wa ciana ciao na maundu maria mwathani marathimite thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Riria maturitie maru ma gugwita mathini ukamaigua makinya muico wa hinya wao Ngai mwega ugatuika hinya wao thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Twaria ugitiri iguru wa miturire yao na maundu maria mwathani umarathimite namo thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Turomikite maundu mega no marathimaga magithina magicoka meta ndungata ciaku thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Amukira ngumo no gucinga witu thiini wa Kristo Jesu tohona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. Thank you. Mutugatiri wetagwo Reverend Kim. Reverend Kim ni murata wakwa muno. Thomete nake ni ndamuonagia philosophy na Ngai aramurathima arathie kuria US ni undu wa guthoma na kuruta wira, no ni okite gucera na rira ndirakimenyire ni okite ndirakimwira ndagicoka tondu hakuhi gucoka tutonanite na akioneka umuthi na ndiramuria ni mwalimu wa kiugo kia Ngai. He is a very good teacher. Ndari maundu maingi matani ni aguthomithia kingire. Riu I told him to come to teach us the word of God because he is so blessed to teach the word of God. Karibu sana mchungaji, na riu nigetha tuharirie mutungatiri na ndagika iria Ngai ekumuhe nini muno, reke turie kwaya turugame tuheo rwimbo gifungo kimwe kana igiri nigetha mutungatiri aturehere kiugo kia Ngai. Tusimame tafadhali. Tithero twe murata utana tarienge Jesu nerere twaria oe moto oeri ayo oroshona negwa wa magegania atutonge oyaga angebega koikwa utoteraganege o mwareria kaingema
Ngai mwene hinya wothe twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũgĩikara thĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, aria na ngoro citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Mũtungatĩri ekugĩte thaa mũgwanja tũgũkorwo tũkiuma, tondũ tarĩ thaa mũgwanja. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo mũtungatĩri Joseph Kimani wa Kariuki, na nĩ honokete Jesu Kristo, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, na gĩkeno gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Mwathani agocwo. Toguo mũtungatĩri auga, he is my good friend. Tumĩte kũraihu nake, tũthomete nake, na ndũgũ itũ nake yumĩte kũraihu, and we are still friends and we are going far. Yumĩte diocese ya Naikuru, nĩkuo ndungataga, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Ohio, kũrĩa Amerika. Thiĩte kuo gũthoma na no ndĩragĩtungata, na ndungataga kanitha wĩtagwo St. Peter's Episcopal Church in the Diocese of Southern Ohio. Na nĩ marandũmĩte na ngeithi mamenya nĩ ndĩroka gũkũ mwaciamũkĩra nĩ cianyu. Kũrĩ ona ngeithi ingĩ cia mũtumia wakwa na ciana arĩa onao twĩ nao kũrĩa Amerika, nao nĩ marandũmĩte na ngeithi mwaciamũkĩra nĩ cianyu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndikwenda gũte mahinda, kwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa karĩko na Ngai, making a covenant with God. Na tuthomeirwo Genesis chapter 17 and from verse number 7. Ngai arauga, I will establish my covenant as an everlasting covenant between me and you. Ngai witũ nĩwe ũinitiataga kana nĩwe wanjagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgĩa karĩko na ithuĩ, na ũhoro wĩgiĩ kũgĩa karĩko na Ngai nĩ tofauti na ũrĩa tũgĩaga irĩko ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Mwathani agocwo. Na if I would define the word covenant, no ndĩmĩerethere in the context of nĩ ngwĩrĩtie rũcinĩ rĩrĩa twahikania. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Rĩrĩa twahikania rĩ, kana reke njuge niĩ ndikwenda gũkwaza mũndũ. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ndahikanirie mĩaka ĩyo ya tene, ndahikanirie mũtumia kwa nĩ akorete ndarĩkĩo mũno, ndagũrĩte gaburoti handũ na ngaka kanyũmba ka ndoro, na ngagũra karĩrĩ na tũindo twa nyũmba. Ũguo ndarĩ mũndũ wĩkĩo. Kuma rĩrĩa twahikanirie nake, mũthenya ũcio aingĩrire gwakwa, twarĩkia kũrĩa gwĩka kĩndũ gĩtagwo covenant. Twarĩkia kũhikania, kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa okire gwakwa akĩĩtania naniĩ, indo iria ciarĩ ciakwa nginya kanyũmba gakwa ka ndoro agĩtanio nao, agĩtanio nake. Nginya gĩciko, indo ciothe iria ciarĩ gwakwa cigĩtanio nao, cigĩtanio nake. Ĩtagwo the power of a covenant. Na ithuĩ rĩrĩa twagĩa karĩko na Ngai, irathimo ciothe iria ciĩ cia Ngai cituĩkaga ciao, cituĩkaga citũ. Maũndũ marĩa mothe me mega ma Ngai matuĩkaga maitũ, na ithuĩ tũgetĩka ciana cia Ngai by the virtue of a covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo ndauga mũtumia wakwa rĩrĩa okire kwao, rĩrĩa okire gwakwa atuĩkire wakwa, ngĩtuĩka wake, indo ciakwa ciothe igĩtuĩka ciao, igĩtuĩka ciake. Na rĩu rĩrĩa twagĩa karĩko na Ngai, nĩ kũrĩ irathimo cia kũgĩa karĩko na Ngai. There are benefits of having a covenant with God. So I want only to mention but a few. Ndĩrenda kũgweta irathimo cigana ũna rĩrĩa twagĩa karĩko na Ngai. Rĩrĩa twaiguana na Ngai atĩ nĩ twanjia rũgendo na Ngai, twagĩa karĩko na Ngai nĩ twaiguana, nĩ kũrĩ irathimo citũbuataga mĩtũrĩre-inĩ itũ citagwo the benefits of making a covenant with God. Benefit number 1, kana kĩrathimo kĩa mbere, gĩtagwo assurance of God's faithfulness. Tũkagĩa na ũma atĩ Ngai witũ nĩ mũhogeku. Ngai ti mũndũ ahenanie. Rĩrĩa wagĩa karĩko na Ngai, when you have a covenant with God, nĩ ũgĩaga na kũmenya atĩ Ngai witũ ti mũndũ, no nginya ahingie kĩrĩa eka atĩa, kĩrĩa eranĩra.
Twanererwo maundu maingi ni andu na matihingagia. Tondu mundu ni mundu. Mundu no akwe, especially the politicians we have today. They make what we call political statements because of excitement. Mona andu aingi makame kindu kiria gitagwo political statements. Na makaremwo ni kuhingia. No Ngai ti mundu. Our God is not a politician. Kiria Ngai witu eranira riria twagĩa karĩko na Ngai witũ nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ ahinge. Ũguo ũndũ wa mbere, Ngai witũ ti mũndũ, Ngai nĩ mũhokeku. Kĩrathimo kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ tũmenyaga rĩrĩa twagĩa karĩko na Ngai nĩ atĩ nĩ kũrĩ ũgitĩri. There is divine protection. Nĩ tũgitagĩrwo nĩ Ngai. Andũ arĩa othe magĩaga karĩko na Ngai, Ngai witũ atũraga amagitĩrĩte. Ngai arera Ibrahimu atĩrĩrĩ, I am your shield. Nĩ niĩ ũgitĩri waku. When he did agire karĩko na Ngai, Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ũgitĩri waku, I am your shield. Ndĩrauga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa twagĩa karĩko na Ngai, tũtũraga tũgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Nĩguo maũndũ nĩ marĩũkaga, mathĩna nĩ marĩũkaga, tondũ tũikaraga mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. As long as we live on earth, challenges will come. Mathĩna nĩ marĩũkaga, mĩrimũ nĩ ĩrĩũkaga, no rĩrĩa mĩrimũ yoka, tofauti yaku na andũ arĩa matarĩ na karĩko na Ngai, we nĩ ũrĩgitagĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Athiaga akũmũrĩkĩte na ritho rĩa tha, athiaga akũmũrĩkĩte na mathagu make. Ngai nĩ akũgitagĩra nĩ tondũ wa kũgĩa karĩko na Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ kana kĩrathimo gĩa gatatũ rĩ, gĩa kũgĩa karĩko na Ngai rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo identity and belonging. He kĩndũ gĩtagwo identity and belonging. Ũkagĩa na ũhoro wĩgiĩ a sense of belonging. Ũhoro wa gũtuĩka atĩ we wĩ comfortable, nĩ ũramenya we wa family ya Ngai. Andũ arĩa magĩaga na karĩko na Ngai, Ngai aramena atĩrĩrĩ, you are my people and I am your God. Mũrĩ akwa na niĩ ndĩ Ngai wanyu. That is a very powerful statement. Ĩrĩa Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũrĩ ake. Ngai nĩ atũĩ. Rĩrĩa twagĩa karĩko na Ngai, tũingĩraga thĩinĩ wa family ya Ngai. Twagatuĩka ciana cia Ngai, nake agatuĩka Ngai witũ. Mũtũrĩre nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno rĩrĩa mũndũ aga kĩndũ gĩtagwo a sense of belonging. No rĩrĩa wamenya we wĩ waũ, we wĩ mwana wa Ngai, Ngai nĩ baba, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo a sense of belonging, na ũkagĩa na thayũ mũtũrĩre-inĩ waku. That is a very powerful benefit. Benefit number 4, benefit ya kana rĩrĩ, kwĩ kĩndũ gĩtagwo direction. Mungu anakupea direction, agakuhe mwerekera. Na mũtũrĩre waku rĩ, ũgatũrĩra mũtũrĩre wa kĩndũ gĩtagwo purpose driven life. Mũtũrĩre wa kũmenya why am I alive? Ndĩ muoyo nĩkĩ? It is not by accident. Kĩrĩa gĩtũmire Ngai agũkĩrie rũcinĩ, wekora ndũrĩ listi-inĩ ya arĩa me thibitarĩ, ndũrĩ listi-inĩ ya arĩa me mocarĩ. There is a purpose why you are alive this morning. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ he wĩra ũtarĩkĩtie. He wĩra waku ũtigarĩte. Wĩra ũcio mũtungatĩri ndangĩhota kũũhingia, wĩra ũcio niĩ ndingĩhota kũũhingia, wĩra ũcio we no ũyũ ũngĩhota kũũhingia. Ũguo nĩ ũndũ wa kũgĩa na karĩko na Ngai, agakũiga muoyo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere yaku. There is an assignment which you must fulfill before you go to heaven. Praise the name of the Lord. Ũguo rĩrĩa wagĩa karĩko na Ngai, nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo purpose. Ũkamenya ndĩ muoyo nĩ tondũ ndĩna purpose. Number 5, he kĩndũ gĩtagwo discipline. Discipline that produces growth. Andũ arĩa me karĩko na Ngai rĩ, Ngai nĩ amekaga kĩndũ gĩtagwo correction, huwa anawarekebisha. Na rĩrĩa Ngai akũrekebisha, ti atĩ nĩ agũthũire, Ngai nĩ akwendete. No na mũciari arekebishaga mwana ũrĩa endete. Bwana asifiwe sana. Gwĩtia nĩ mũĩ ciana iria citahũragwo nĩ manyina kana maithe rĩ, githĩ mũtui ũrĩa marĩkagia akababa na akamami. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ ndatũtũnagia. Ngai nĩ atũrekebishaga rĩrĩa tuora, agatũkunya hanini tũgacoka. Hallelujah. Na Ngai witũ atũmagĩra njĩra nyingĩ mũno cia gũtũcokia. Ngai nĩ ahũthagĩra kiugo gĩake gũtũkũma, na Ngai nĩ ahũthagĩra mũtungatĩri gũtũkũma.
Ngorie kiuria twaria njuririe andu nyuma na rucini. Riria wakumwo ni mutungatiri ri, niguo ucokio raini ri. Ni uraga kanitha. Ni ugoka Sunday. Kwe mana kwe twana kuma makora. Henda kumire agihama agithi kanitha wau. Ndikwenda kugweta etagwo wuri no ndikwenda kumugweta. Akihama akiuga guku ri. In fact etire kanitha witu kanitha wa mahe ma besheni. Ndauma kanitha wa mahe ma besheni kuu gukumagwo ndathi kanitha wa mahe maingi. We akihama kanitha agitiga muthuri kanitha, muthuri akiuga ndekuhama. Kwa bahati mbaya mwari akirwara na agituika wa kuhuruka. Riria mwari ahurukire, kanitha uria athire ucio itekugweta no ni ngugwetete. Makimwira atiriri, matithikaga andu matoi. Matithikaga andu mathikite atia? Na ni ngiuga atiriri, ndirathie guthikana niguo ndigane, ndirathie guthikana niguo hunjiria aria me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngithikinya kundu gwitagwo Mumias, ngithika muiritu ucio, na ngirikia kumuthika Saturday, mutumia uria orite kanitha oragia Sunday gakinya ria coke ki? Kanitha wa mawe ma besheni. Akigora wabici, ngibona ni woka karibu no ndikomba gugucokia, ucoke uthio geke ki? Confirmation classes. That is how we discipline. Ni kanitha wakwa riria wora wahama. Wacoka ringi, ucokaga ku? Square one. Niguo ugie na ki? Ugie na discipline. Gaka ni ka mutaratara. Iro cio muriganitie nake gaka ni ka mutaratara. Bwana asifiwe sana. Uguo riria Ngai aratucokia mukaro, Ngai atucokagia niguo tugie na discipline in the context of growth. Niguo tukure kiroho kumenya Ngai na guikara kuringana na mubango wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Undu ucio ungi githi kurikia ri, undu ucio ungi wa gatandatu ri, kirathimo gia gatandatu gia kugia kariko na Ngai ni kindu gitagwo access to the presence of God. Riria tugia kariko na Ngai ni tuikaraga in the presence of God. Kugia kariko na Ngai ri kurehaga Ngai hakuhi nawe. Ngai aceraga na aria mena kariko nake. Two cannot work together unless they are in what? In agreement. Ngai aceraga na aria mena kariko nake. Riria wagia kariko na Ngai, witaga Ngai, muceraga na Ngai. Kihiko-ini giaku uceraga na Ngai. Wira-ini wa moko maku uceraga na Ngai. Na ndina ma ati acio maraiyitwo ngari, if they can confess, mana korona kariko na Ngai. Citiuraga. Bwana asifiwe sana. Cithiaga ikarikana na ire kariko nao. Cigecokia. That is what happens when you have a covenant with God. The presence of God will always be protecting you. Bwana Yesu asifiwe sana. Undu ucio ngi wa mugwanja githi kurikia, finally kirathimo kia mugwanja gia kugia na kariko na Ngai ni having eternal hope and salvation. Eternal hope and salvation. Ati tuina mwihoko wa gutura, kwina honokio. Angikora maundu macio mothe ndagweta ndunalirikana, ndukariganwo ni number 7. Ati kwina kindu gitagwo mwihoko no honokio. Eternal salvation, eternal hope and salvation. Kirathimo kinene gia kugia kariko na Ngai ni ati ni turi mwihoko. Ni tumenyaga atiriri, muturire uyu ri, Bwana asifiwe sana. Muturire uyu niguo ti wa gutura. No, after this life there is another life. That is the greatest benefit of having a covenant with God. Ate ni kuri honokio, ate gaburi ti mwisho wakwa. Ni kuri muturire ungi. Andu aria mena kariko na Ngai ni mamenyaga atiriri, muturire uyu ni munini na muturire uyu ri ukuharagiriria ni undu wa muturire ucio ungi. Bwana asifiwe sana. Niguo ni njui tutiendaga muno kuhunjiria uhoro wa gukua. Noguo ko no nginya tugeka atia? He mutungatiri monata wakwa muno nyendete wa Naikuru. Riria turaria uhoro wa gukua, anjiraga ndetigirite gukua, no etigirite guthikwo. Na ninga mwira ona wathikwo. Ni weka atia? No wakua ndunora, ndinauga ati wakua ni ora. Bwana asifiwe sana. Wakua ndunora, gikuo ti mwisho waku. Aria mekariko na Ngai, riria makua ti gukua makuaga, ni kuhuruka mahurukaga tondu mena muturire ungi. Praise the name of the Lord. I share that in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. God bless you.
tuthie na mbere na rwimbo rũu no twĩtĩkĩre tũrũgame na nĩgetha tũrute mũhothi witũ wa kwĩyendera. Ngai nĩeruhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, na ndona kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũikia, tondũ Ngai etagwo mũtoria, nĩerire Iburahĩmu na mũgambo, nĩũkaingĩra ta njata cia matu-inĩ, ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia, Ngai agĩĩta na ũhoti wake, matukũ makinya magũcoka, nĩagoka na mbarathi njerũ guothe, na nyũmba ĩrĩa nginye nĩathiĩ gwaka, na thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrongo ikũmi na Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũtegera na wendo. Nĩgũtũhe mũthi wa irio na mayo, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩgũtũenda agatũma tũgethe, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mwathani, mbere ya kĩgongona gĩaku nĩ mũhothi ũyũ wa kwĩyendera twarehe Ngai, na makĩria twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũheire mweke wa gũka kwĩruta ta igongona rĩtheru na rĩtĩkĩrĩku Mwathani. Na makĩria ya macio mothe Ngai nĩ ũtũrathimĩte na betha ithe witũ wa igũrũ, na nĩcio ici Mwathani twaruta tarĩ mũhothi wa kwĩyendera. Amwe nĩ maruta kũgerera gũikia thĩinĩ wa ikabu ici Mwathani, na angĩ nĩ maruta kũgerera paybill ya kanitha. Na Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩire mawĩra marĩa tumagaraga kũruta Ngai, na ũgatũhe Mwathani irathimo ciaku. Twagĩkũria na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani, na ũrĩtherie Mwathani, na nĩgetha rĩtuĩke rĩa kũhũthĩka gũtheremia injiri yaku gũkũ na kũngĩ kwĩngĩ Mwathani. Thengio nĩgetha Mwathani na tũkiumagara rĩngĩ Ngai wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa mũrugu Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen.
tuikare thĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩgetha tu launch. Ndĩramwĩra na Charlene nĩ atarĩirie wega mũno. Rĩu tũtirĩkoragwo na pillar, tũrĩkoragwo na covenant. Nĩ ngũria twĩkĩrĩrwo verse ya Bible ĩrĩa ĩrĩtũtongoragia ũhoro-inĩ ũcio. Sam kindly, tondũ ithuothe ũguo twathomithio nĩ mũtungatĩri, na thengiũ mũno mũtungatĩri, nĩ wega kũgĩa karĩko na Ngai. No tũrehagĩrwo bana icio kamũira Sam onete tũrageria mũno rĩu kwaga gwĩkĩra bana kũrĩa, tondũ tũtirenda gũthũkia wĩra mwega warutirwo nĩ inyuothe a Kristiano tũtongoretio nĩ chairman. Ona speaker tũtireciria gũcokia kũrĩa igũrũ, tondũ nĩ cirutagwo kaingĩ ũguo na nĩ gũgũthũka. So we decided to do this banner, na thengia athuri a kanitha nĩ gũtongoria ũhoro ũyũ wega. Twĩna diocesan theme, annual theme banner. Ĩno Kamotho nĩ ekũmĩiga harĩa mbere, nĩ ĩrĩa ĩgũtũtongoragia o ta ĩrĩa tũracuragia harĩa mweri ũrakĩrĩ wa Amawina na Kujituma, na nĩ tũragĩthiĩ February kuma next week, rĩrĩa tũgakorwo tũkĩhunjia ũhoro wa learning away from the spirit of Jeshuruni. Na rwĩmbo rũkĩrĩ hau wa magaja, ndakaire Jehova akĩheo tongo ũyũ mũingĩ ma. Koguo ici nĩ mũrĩcionaga every Sunday. We'll be doing this every Sunday. Andũ ũguo nĩguo tũiguithanĩirie as a diocese. Na rĩu twĩna ĩno itũ, na nĩ twa projectĩrwo our guiding verse hĩndĩ ciothe. Rekei tũthome kamũhari kau. Psalms 89 verse 34. Ta nĩ tũthome ithuothe. Niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa ndigagĩthũkia, kana ngarũre ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kuma mĩromo-inĩ yakwa. Tũgĩthoma ici haha na Gĩthũngũ. I will not violate my covenant or alter what my lips have uttered. Gĩthweri, sitagairi agano langu wala sitabadilisha kile kilichotoka midomoni mwangu. And finally once again na Gĩkũyũ, niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa ndigagĩthũkia, kana ngarũre ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kuma mĩromo-inĩ yakwa. And that's the word of the Lord, or that says the Lord. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndĩrenda kũmũtongoria nĩgetha tuwe covenant, na mũndũ ekwoya ĩrĩa ekwenda, tondũ kwĩna ĩno no marĩtwa tũcihete nĩgetha mũndũ guiding, just to guide. Tukauga gĩkeno 500 mweri, 6,000 mwaka. Thayũ 1,000 mweri, 12,000 mwaka. Gũkirĩrĩria kana gweterera 1,500, 18,000 mwaka. Wega kana utugi 2,000 o mweri, 24 mwaka. Goodness ngano wego nayo 2,500 mweri na 30 mwaka. Wĩhokeku 3,000 mweri, 36 mwaka. Gentleness gũkirĩrĩria kana gũkorwo na thayũ mũingĩ 4,000 na 48 mwaka. Self control kũgĩa na kwĩgitĩra 5,000 mweri na 60 mwaka. And finally wendo 8,000 o mweri na 96 o mwaka. Rĩu kana mwamĩona wega Kamotho kana ya bambatio harĩa, no nĩ ngũria andũ arĩa tũkũharĩirie, ndĩrenda mũrũgame haha nĩgetha mũndũ eyoere bahasha, nĩgetha tũronchi nginya bahasha icio na bana. Twagĩrĩire gũkorwo na andũ 9, mũndũ wothe wĩna matunda mau Charlene, na ndĩratarĩirie wega. We should have 9 people here. Ta mũndũ egũka harĩa arenda, ogo arenda wendo, ndĩrakwĩra ũthondeke karatathi kega nĩgetha andũ kanyitwo guo, mũndũ akona wendo. Thayũ, mũndũ oke akĩoya bahasha. And we said this very clearly. Wĩike wa irimũ agoka na hau. Patience, gentleness, peace. Wĩke Charlene. Self control. Ũcio ũngĩ ha. Joy, kindness, faithfulness.
Kamuthoik. Goodness. Gwendaga andu mone Charlene. Ko ni urathondekire karatathi kega. Mundu akona love. Ungi akona joy. Ungi akona rero ni ungi athi wega muno. No members, mundu agoka. Ukai mukimoragia nigetha tuhoere bahasha icio. Wendaga wendo, ugoka ukoria wendo ni haha. Nigetha tuthi na ihenya. Mwas tukiina rwimbo. Kei tutongorio ni mutungatiri na athuri a kanitha. Ni ndirenda goodness. No wina goodness. Thank you. Mushirike nyume thutha brother leo na bahasha. Ukamusiri na mutumia waku muoye. Tukiinaga ukaituoye. Mundu ere kwenda mundu wa Ngai. Tugia na kariko na Ngai. Goca Jehova Ngai wa matu-inĩ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩkabuthaga, wĩiye mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũkanĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩkabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, akinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩngoma, no theri wayo gatuĩka nduma, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩkabuthaga, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩkabuthaga, rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, okorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ, rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesũ, nĩtũkaurũka twarĩkia rũgendo, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ, nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, twakinya igũrũ nĩtũkona Mwathani, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ, ndũgakome toro. Thank you muno. Rĩu tũrũgame ithuothe arĩa moya bahasha, wambararie bahasha yaku igũrũ nigetha mũtungatĩri ahoere ũhoro ũyũ wa covenant, nigetha tũkĩambĩrĩria Ngai atũrathime na Ngai ahingie kĩrĩkanĩro, tondũ eiga nĩ arĩhingagia irĩkanĩro.
na tugicoke tukilaunch covenant na kariko gaitu kuri Ngai kuma umuthi guthi na mbere. Ona matanoya rugamai tondu ni kurikia turarikia ibada. Aya matanoya rugamai, mundu wothe ni arugame ni kurikia turarikia ibada. Koguo no aria mena bahasha, mundu akiambararie bahasha yake iguru ari ishara ati Ngai ni ngugia kariko nawe, na to Ngai ndethukia kariko kau, Ngai ahingie o uria ngoro yaku irireirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni twambararia bahasha ici Mwathani as a sign of faithfulness and commitment to you, Jehovah God, that my Father, we are making a covenant today ati Mwathani maundu maria tugukwihokera uhoro wigie kugia na kariko nawe Ngai mwega ni ugutuhe uhoro wigie wihokeku ni tondu we Ngai wi muhokeku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maundu maria mothe tugukorwo tukigerera Ngai mwega ni undu wa kariko karia turagia nawe muthenya wa umuthi ni ugutuika Ngai iguru wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Toria kiugo kiuga Mwathani ati Mwathani we wi Ngai witu na ithwe twi ciana ciaku, na ni undu woguo Ngai mwega ni twakwihokera miturire itu Ngai mwega. Every covenant that we are gonna making today, my Father Lord, in the context of monthly contribution to the yearly contribution, my Father, you are going to give us faithfulness and commitment to doing the same in the name of Jesus. And because of that, my Father, we want to speak a special blessing, Jehovah God, that accompanies the blessings of making a covenant with you in the name of Jesus. May all the 7 benefits that we have spoken today through your word follow us as we embark in a new journey of making a covenant with you in the name of Jesus. Twahoya wega waku iguru wa miture itu Ngai mwega, tukianjia rugendo ruru rwa kugia na kariko nawe ati Ngai mwega ni gututeithia, Ngai mwega gutuika ehokeku na gukwenda na gwika maundu maria mothe tugukuhokera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu wewe Ngai witu na ithuĩ twi wira wa moko maku. Amukira ngumo na goci thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. And now as we launch this banner in the context of covenants this year, we do this in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nitwagucokeria ngatho ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ kuma riria twanjĩrĩirie ibada ĩno, ni ukoretwo hamwe na ithuĩ ugatũrathima na ugatwĩka maũndũ mega. Nĩ wega nĩ maũndũ marĩa mothe tweka thiini wa ibada na muthenya ũmũthĩ nĩ twahoya maũndũ mothe matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rĩu Mwathani tukiuma thiini wa gĩikaro gĩkĩ tukwenda kũhoya kũrathimwo nĩwe na gũtugwo nĩwe utuike Ngai witu tukianjio na kugia na kariko nawe na tukiuma thiini wa ibada ĩno Ngai witu twarie kĩrathimo gĩaku wega waku na utugi waku citwarane hamwe na ithuĩ. Amukĩra ngumo na ũgooci thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru Thengiũ mũno Reverend, Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Gĩthiĩ mũkagĩa na karĩko na Ngai, tondũ Ngai ndagathukia kĩrĩkanĩro kĩrĩa aigĩte nĩ ũndũ wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Lerida aranjũria tũrĩcokagia karĩko rĩ every third Sunday, Sunday ya gatatũ ya mweri, Sunday ya gatatũ nĩguo tũrĩcokagia karĩko. Ngai amũrathime, tũgĩtithie arĩa mekwĩrĩtwo matithie na tũgĩcoke tũkĩonane Canaan nĩ ũndũ wa mashinani kwaya tũhe rwĩmbo rwa kuma. Ihinda nĩ ikinyu, Saitani na andũ ake marana na andũ arĩa atheru. Tigai gũcũnga ndũgakome toro araũngana gũcũnga nĩ ũgũkora
wothe wa cira ciana cia Zebedi e hamwe arutwo mathiĩ na Jesũ